Tukiambĩrĩria kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ arĩmi a mahiũ itũũra-inĩ rĩa Murang'a nĩ macakaĩte kumana na kuongerereka kwa ũici wa mahiũ na makĩria ng'ombe kũrĩa ciiko ici ikoretwo igĩtabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ihinda-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ makoretwo maiyĩtwo ng'ombe makĩria ma 14 rĩu magĩtigwo magĩtara hathara kuona nĩcio makoretwo marorete igũrũ. Na kwĩna road block rĩ Joria munene wa borithi na iragerire barabara tigithaka ri road block rurekirwo na indo icio iha ndapia kuri we atuteithio ono muthi kwaria wira ima ngari icio ni cioyo tondu ng'ombe kiri ngari-ini iragereire ha. Tukithie kaunti-inĩ ya Murang'a, Peterson Njenga ũrĩa ũreikirio ngono agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũborithi wa njera nĩ akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Murang'a na kũhingũrĩrwo thitango ya uragani, thitango ĩrĩa areganĩte nayo. Mwikuirwo ũyũ rĩu agũikara rũmande handũ-inĩ ha thikũ 14 nĩguo kũhe mweke ũthuthuria gukinyio. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombasa, Gavana Ali Hassan Joho nĩ ekorete haceke kumana na kuongerereka gwa ciara cia gĩko matũũra-inĩ matiganĩte kũrĩa mũingĩ wĩikaraga. Aikari amugĩte gĩko kĩrĩa gĩtagwo mwena wa Kibarani rĩu gĩcoketio matũũra-inĩ kũrĩa andũ maikaraga makiuga marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ yumanĩte na gĩko. Tuko na watoto wanaharisha, wanatapika. Hatuna hata wakati mzuri. Tunasema sisi ni wananchi, tumesaidia na sisi tunataka tusaidiwe. Nakuo kaunti-inĩ ya Migori na thiumwe nĩ akwĩte thibitarĩ-inĩ wa rifaro wa Migori thutha wake kura mũno mathaa manini thutha wake kũheo mwana na njĩra ya gũthĩnjwo. Kurerikana thibitarĩ ũyũ ndumwa na thakame bengi-inĩ ciaguo iria nathi ũcio angĩkĩrirwo ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. They tried reaching various hospitals in the district and the county. There were no blood in the county. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njahĩra Wanjeri.